Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ ihinda rĩa ndereti thutha wa kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji na ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa waru na ũteti ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ waguo ona mboga ona ũrĩmi wa iria kũrĩa kaũntĩ ya Nyandarua. Thĩinĩ wa studio ndĩna mũthuri ũgwĩtwo Chege wa Ngũgĩ, nĩ mũrĩmi kuma kaũntĩ ya Nyandarua na nĩ marĩ kĩama. Nĩ egũtwĩra nĩ kĩrĩkũ. Nĩ njiguaga arĩmi arĩa angĩ magĩteterwo na makĩarĩrĩrio mũno, no cia waru na mboga na karati na minji, icio anga ndiguaga ikĩario mũno. Chege wa Ngũgĩ akĩrĩ gũkũ nĩgetha tũrore mũrĩmi ũcio nake rĩ, angĩteithĩka atĩa. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke, namba itũ ya SMS nĩ 22488 na ũngĩkorwo na ya kawaru no ũmĩhũthĩre. Chege wa Ngũgĩ ndakũgeithia rũcinĩ, karibu sana Inooro TV. Thengiũ mũno Kamau wa Kang'ethe. Njĩtagwo Chege wa Ngũgĩ kuma kũrĩa Nyakĩo Kĩnangobu. Andũ aingĩ manjĩtaga Kahũni kana chairman. Aingĩ manjĩtaga chairman wa athĩni, chairman wa arĩmi. Ah, njokie ngatho Kamau nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka na nĩgetha tũke tũrung'e igĩrĩ ciĩgiĩ arĩmi a waru a Nyandarua na mathĩna marĩa maragerera. Nĩ tũgũka harĩ mathĩna marĩa maragerera, no mwĩroreri wakwa no ende gũkũmenya makĩria, ah, thengia gũkorwo umĩte eh, Kĩnangobu. Chege wa Ngũgĩ nũ? Chege wa Ngũgĩ nĩ mũrĩmi kuma itũra rĩa Nyakĩo ward, Kĩnangobu, na nĩ mũthuri, ah, na nĩ mũkristiano mũgatoreki. Ĩĩ, wa mbere no nyende ngĩkĩgeithie maitũ harĩa hetagwo Njoya, Surumaki etagwo nyina Joyce, na bamĩrĩ yakwa ĩ harĩa Kĩnamba Kanyenya-inĩ. Na weekend Kamau nĩ tũrarĩ na maũndũ mega, koguo no ngeithie Bishop na Hassan Ngure Mũirũri kuma kũrĩa Rwanyambo, arakunũrirwo nĩ mũrata waku wĩtagwo Wangoa Thagana. Bishop Thagana, ehe. Bishop Thagana. Ũcoka mũrata waku wa Ngogoyo Bishop Bishop witũ wa Catholic wĩtagwo Bishop Batia. Saturday nĩ gwatindĩte ngũnũra na kũrĩa kwanyu Magumu, gwakunũragwo batha wĩtagwo Father DK. Na ngĩkĩgeithie arĩmi othe a waru Nyandarua na aikari a Nyandarua, ndĩmere maikare hau twarie maũndũ merĩ matatũ. Noguo wauga nĩ wega magĩtũme ciũria na nĩgetha tũhote gũcicokia. Good, asante. Gwĩ thayũ Nyandarua, hĩndĩ kwĩrĩga mbura nene harĩa Kĩnangobu ĩ, kũhana atĩa itũra? Ah, thikũ ithatũ nĩ gũkoretwo gwĩ kũmũ rĩu. Nyandarua kwĩna rĩu nĩ kwega biũ. Mbura ĩrauraga mwena wa south. Ĩraumaga kuma kũndũ gũgĩtagwo Engineer, ĩkaura Njabinĩ, na ĩraura kũrĩa mũno mũno kũrĩa gwitũ kwa Haraka. Na ĩrathũkia irio nyingĩ mũno, na ĩrathũkia mĩciĩ mĩingĩ mũno. Na tũracoka thutha wa gũkorwo na thĩna ũcio wothe, tũrakĩgenerwo nĩ mũgeni wĩtagwo deputy president, na aroka na arahe andũ kanyamũ mangĩrĩa, no still ti kũiganu, tondũ irio cia area yothe, na no ithuĩ tũrĩ arĩmi a waru na mboga, nĩ irathũkangirio biũ. Koguo arĩmi acio apart gũkorwo nĩ maraheirwo irio, nĩ marabatara gũteithĩrĩrio na ũteithio wa mbegũ. Ũrĩmi ũyũ wanyu Chege wa Ngũgĩ wa waru na mboga rĩ, ndũkĩmũhete mbeca biũ? Kamau wa Kang'ethe. Ũĩ. Ũhoro ũcio nĩ wa ma, nĩ ũtũhete mbeca biũ. Niĩ ngĩthoma hĩndĩ ĩrĩa ndathomaga, ndĩ natharĩ ndathomithirio na waru, ndĩ primary ngĩthomithio na waru, high school ngĩthomithio na waru. Na waru nĩ ikoretwo ithomithĩtie andũ aingĩ Nyandarua mĩaka mĩrongo ta ĩrĩ mĩthiru. No rĩu thutha-inĩ thaa ici twĩ nawe haha, aciari aingĩ maingatĩirwo ciana nginya cia natharĩ nĩ ũndũ wa ũrĩmi wa waru. Thaa ici twĩ nawe haha Kamau wa Kang'ethe, ũngĩthiĩ Kĩnangobu na Nyandarua nĩkuo andũ arĩa aingĩ mũno maraimĩra kũhoya bursary, tondũ waru nĩ cia ũrĩmi wa waru nĩ wacokire thĩ biũ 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 biũ, ũgĩcoka thĩ biũ. Koguo thaa ici tũraria nawe Kamau wa Kang'ethe, ona athuri arĩa marekĩraga tũthuti twĩrĩ tondũ nĩ ũrĩmi wa waru, thaa ici kũgũra thuti nĩ ũndũ wĩ hinya, no ũgũrire kamũtumba kana ndiũ ũrĩa kũhana, ũrĩmi wa waru wĩ thĩ mũno. Tondũ nĩkĩ gĩathire na mbere, nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ Chege wa Ngũgĩ gũgĩcenjia ũrĩa kwarĩ mĩaka ĩyo, gũkĩhana ũguo kũhana ũmũthĩ ũyũ? Ah, reke njuge, as you compare waru na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ, thirikari iria cikoretwo kuo nĩ ikoretwo ikĩaria mũno ũhoro wa macani, kahũa, igwa, indo iria ingĩ ciothe na mbembe, no ikĩriganĩrwo nĩ ũrĩmi wa waru. Na ũrĩmi wa waru Kamau wa Kang'ethe nĩguo wa kerĩ kuma he mbembe. Thaa ici twĩ nawe haha, ranji ĩrĩ kũrĩ o ningĩ gũkũ Nairobi nĩ ya chips. Ũgũthiĩ ũkore thani ya chips nĩ 120. No wathiĩ kũrĩa gwitũ Nyandarua, thaa ici waru nĩ 3,000. Mũgũri wa waru agũra 3,000, yoka haha Marigiti, ara, waru tondũ nĩ ya kiro 150, araruta thani 150, akendia ciringi 120, 120, akona ciringi ciake makĩria ya 15,000. Mũrĩmi wa waru ende ũrĩa ũrĩmĩte waru, akarĩma, akahanda, akahũra ndawa, agekĩra fertilizer, akaruta wĩra ũrĩa ũngĩ wothe, akĩendia waru yake 3,000. Hold on. Waru yendio ĩ mũgũnda ciringi 3,000, yakinya Nairobi yatuĩka chips na indo icio ingĩ, ĩgoka ciringi 15,000. Ithano. Ĩĩ. Ndakĩiguira nĩ guoka watho wa kuga waru yumage na kiro kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Kagwathire atĩa, Chege wa Ngugi? He watho warehirwo nĩ mũndũ warĩ seneta na mũmbunge wa Olkarau hĩndĩ ĩmwe wetagwo Mũriũki wa Karwe, na ũgĩteithia andũ a Nyandarua biũ, tondũ ithuĩ tũgĩkũra waru yohagwo kiro 110 na ĩkagĩrwo ikũnia rĩa ikongo, ĩgakunĩkwo haha hanini. Watho ũcio watwarwo mbunge nĩguo watindĩkirwo biũ, ũgĩthiĩ mbunge na ũkĩhetũkio nĩ Mũriũki wa Karwe na mbunge arĩa marĩ kuo na atongoria arĩa marĩ kuo makĩũnyitĩrĩra. No nĩ gwacokire gũgĩcenjia thutha-inĩ, gũgĩũka atĩ makũnia merĩ nĩ marĩnyitithanagio. Tũikarĩte nĩguo twagĩire county governments. Twagĩa county governments, gwĩtuĩka ũrĩmi nĩ watuĩka devolved. Koguo county no cithondeke mawatho mao kũringana na kĩrĩa irĩmaga, tondũ watho ũrĩa warĩ wa bũrũri mũgima, gwĩtuĩka rĩu counties nĩcio ciaheo ũigĩrĩrĩki wa gũthondeka watho wa waru. Gavana arĩa marĩ kuo, arĩa maingĩrire marĩ a mbere, magĩthiĩ magĩcemania na makĩanjia gũthondeka mawatho ma kũrora ũgũri na wendia na ũhoro wĩgiĩ packaging. No watho ũcio ndwathire hanene, tondũ he kaunti ingĩ ciehithĩirie iria ingĩ. Kaunti ta Naikuru nĩyo ĩrĩmaga mũno mbembe na pyrethrum. Kaunti ya Nyandarua nĩyo ĩrĩmaga waru ĩ wika, tondũ 30% ya ũrĩmi wa waru umaga Nyandarua. Yatigirwo, yatiganĩirio ĩ wika. Marĩkanĩra ũrĩa waru cirĩkagwo, cirĩpakagwo, Nyandarua yekorire ĩ ika ĩrapaki ĩ ika. No nĩ kũrĩ waru ciumaga Mau Narok. Kũu nĩ Narok kana nĩ Naikuru? Ĩ Naikuru. Na nĩ kũrĩ waru mũno Meru. Ĩĩ, Marakwet, West Pokot, icio ciothe counties nĩ irutaga waru. Ona Narok, kũndũ ta kũndũ gwĩtagwo kũrĩa gwĩtagwo TPC, kũndũ kũingĩ Narok, parts cia Narok. Rĩu makĩmũtigania. Gũgĩkorwo ithuĩ nĩ twatigwo werũ tũrĩ aiki. Arĩa makĩrekereria waru ciao ciũke cithiĩ thoko-inĩ o ũrĩa ciapakagwo 180, 150, nacio citũ tũgĩkĩra kiro 90. Hĩndĩ ĩyo gwekĩrirwo, hĩndĩ ya magavana macio, ciekĩrirwo kiro 90. Ũgĩkorera arĩmi, agũri othe nĩ mora Nyandarua, makĩũrĩra Mau Narok, makĩũra Moro, magĩthiĩ Meru na magĩthiĩ kũrĩa kũngĩ. Koguo ithuĩ watho, ithuĩ tũkĩona kaba gũkĩendia ũguo waru twakĩrirwo na makũnia na kiro icio 180 gũkĩra twage agũri. Koguo rĩu gũgĩcoka ũrĩa kwarĩ harĩa kabere. Twaikaikara, 2019 he watho wahatũkirio, na warĩ watho mũru ũrĩa ũtarĩ wathondekwo wa arĩmi thĩinĩ wa Kenya, tondũ watho ũcio ũgĩthondekwo gũtirĩ mũgũri ona ũmwe wa involvirwo, ona gũtirĩ dealers, potato dealers kana transporters kana processors, aya mathondekaga mene iganda na andũ arĩa makuaga waru na agũri, gũtirĩ ona ũmwe wa involvirwo. Wathondekirwo nĩ andũ metagwo AFA, Agriculture Food Authority, na National Potato Council, na makĩhetũkia watho ũcio 2019, na makiuga kũringana na watho wa thĩ ng'ima wa Labour Organization, gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo akĩoya mũrigo wa thĩ wa kiro 50. Na magĩthondeka watho ũcio na makĩwĩikarĩra thĩ na makĩhatũkia watho ũcio 2019. Regulations icio citiathire mbunge, ciahetũkio ciaugire ũũ: mũndũ wothe mũrĩmi wa waru no mũhaka ke-register na kaunti ĩrĩa arĩ. Wĩ mũgũri, wĩ mwendia, wĩ processor, wĩ register. Mũrĩmi wothe wa waru no mũhaka agakoragwo agĩthambia waru yake, akamĩkĩra ikũnia ĩthambie ta karati, na nĩ waru ndĩthambagio, na ikũnia rĩrĩa egwĩkĩra rĩkorwo rĩna marima atĩ mũndũ ũragũra nĩ arona waru ũrĩa ĩhana. Ĩgĩcoka watho ũcio ũkiuga gũtirĩ waru ĩrĩgũragĩrwo mũgũnda, gũkorwo na centers ta iria cia macani. Mũndũ akoya waru ciake agatwara thĩinĩ wa centers icio, hau nĩho agũri megũka kũgũrĩra. Mageragia kweheria mũndũ wĩtagwo broker kana middleman. Atĩ woe waru ciaku okorwo nĩ ta gwitũ Nyakĩo, tuoe waru citũ tũtware kwa Haraka, kana andũ a Magumu matware ciao harĩa Magumu taũni. Nĩ wĩra mũritũ mũno tondũ ĩkũbindwo wenja waru ciaku, wethe bunda kana wethe itinga kana wethe kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ gĩtware harĩa centers. Nake mũgũri aime Nairobi ndetĩkĩrĩtio gũthiĩ mũgũnda oke agũrĩre waru ĩyo hau. Watho ũcio nĩguo waugĩte na ũkiuga atĩ mũndũ okorwo nĩ ta gũkũ Nairobi, okorwo nĩ araruga chips no mũhaka athiĩ akagũre waru yake Wakulima Market nĩkuo Marigiti. Ndũngĩgũrĩra waru kana wĩigĩrĩre waru turaga igũrũ kana Nissan-inĩ kana ngari ĩngĩ. Waru ciothe igũrwo kuma hau centers-inĩ hau. Watho ũcio nĩ waremire tondũ watho ũcio watwarwo kaunti-inĩ ciothe wathire o rĩngĩ ũgĩcokerera kaunti ya Nyandarua. Nĩ wonire mangabana mararĩte na gũkũ nja makĩgeria gũtindĩkĩrĩria watho ũcio. Ũgĩcoka ũkĩrehe thĩna tondũ watho ũcio wahatũkio waru cianjirie kuma bũrũri wĩtagwo wa Tanzania. Cigĩũka Marigiti ci na kiro igana rĩ kĩndũ na citũ nĩ 50. Waru cia Tanzania ikĩanjia kũgũrwo arĩ cio. Reke ciana cingatwo macukuru. Reke agũri mage mage gwa gwethera. Ũgĩcoka ũgĩthondekera borithi mbia. Tondũ rori yothe yarũgamagio yoneka ndĩrĩ na kiro 50. Ĩkanyitwo nĩ borithi ĩkarĩo kĩrĩa ĩnakĩo kana ĩgatwarwo igoti-inĩ. Andũ makĩraramĩka mũno nginya arĩmi makiuga ithuĩ handũ ha watho tondũ tũtina unibũbũ reke twendie waru citũ o ũrĩa tũrendagia. Koguo watho ũcio ndwarĩ mwega ona hanini na nĩ watũhinyĩrĩirie na nĩkĩo wonire andũ othe nĩ maũregire. Haya, ah, mũndũ no eyũrie hihi nĩgetha waru ya Tanzania yendwo mũno kũrĩa thoko kũrĩa kũrĩa Marigiti kũrĩa Jaguar Forward matindaga, kaĩ hihi o marĩmaga waru mũthemba ũrĩkũ ithuĩ tũtarĩmaga? E, na ũrĩmi wa Tanzania kohana atĩa gũkĩra wa gwitũ ũũ atĩ waru nĩ kuma Tanzania na nĩ kũraihu na mũrĩmi wa kũrĩa akorwo nĩ ona baida, no waru nĩ kuma Nyandarua na nĩ hakuhĩ no ĩkorwo nĩ hathara. Chege wa Ngũgĩ. Ithuĩ tũrĩmaga waru irĩkũ na ũrĩmi witũ ũhana atĩa? Harĩa mbere ithuĩ tũkĩrerwo kwarĩ waru cietagwo ndicari, kwarĩ nyayo, kwarĩ ngorobu, kwarĩ amini, kwarĩ waru mĩthemba imwe mĩingĩ mũno, varieties nyingĩ mũno. No kuma 2006 nĩ kwagĩire waru njega mũno ĩtagwo cangi. Na waru ĩno ĩtagwo cangi yaimire bũrũri wa Tanzania. Na mũndũ ũrĩa wokire na waru ĩno Cangi nĩ mũndũ na aimĩte kũndũ gwĩtagwo Rwanyambo Kagera-inĩ. Nĩwe wathire Tanzania na agĩũka na waru na mbegũ icio na agĩcinjia gũcihanda kũrĩa gwitũ Nyakĩo. Na ĩkĩoneka waru njega na ndungu na kĩrĩa. Na arĩmi makĩte mbegũ iria ciarĩ ho mbere, a Nyayo a Ndicari makĩona nĩ wega marĩmage waru ĩrĩa ĩtagwo Cangi. Cangi. Na ĩgĩũka wega mũno. No yoka wega mũno, arĩmi nĩ marĩmire kwa ihinda inene na waru ũrĩa ĩbatiĩ ndĩathiĩte thĩinĩ wa research. Tondũ nĩ ndiathire research na nĩũĩ twĩna breeding center ĩmwe ya waru tu thĩinĩ wa Kenya ĩ Tigoni. Ciothe waru yothe nĩgetha ĩrĩmwo no mũhaka ĩthiĩ Tigoni. Yokire direct kwĩ mũrĩmi. Mũrĩmi akĩanjia kũrĩma. Waru ĩrĩa yarutaga waru thate ĩgĩthiĩ ĩnyihĩtie, waru twendi, ĩgĩthiĩ ĩnyihĩtie. Thaa ici twĩ nawe haha ĩrutaga tũwaru tũna. Waru inya ndungu wamĩrĩma wega na gabegũ gaka kamwe kamwe. Tondũ nayo waru Kamau wa Kang'ethe ĩhana mũtumia. He andũ mũtumia akinyaga ndangĩgĩa mwana. Nayo waru ũngĩmĩrĩma mũno nĩ ĩthiraga. Nĩ ĩthiraga. Koguo kĩrĩa gwekire, thirikari ndĩetĩkire kũingĩra ĩtware waru ĩyo thĩinĩ wa research ĩcokio nĩgetha arĩmi maneo rĩu ningĩ mbegũ theru o ĩrĩa nĩgetha mahote kũmĩrĩma. Koguo bũrũri wa Tanzania ũgĩkorwo ũguo nĩ wĩkĩrĩire mũno ũhoro wa research cia waru. Nĩkĩo ũthiĩ ũgakora waru ya Tanzania yoka Kenya nĩ maita merĩ ĩrĩa ĩrĩmĩirwo kũrĩa gwitũ Nyandarua. Gũkũ Nyandarua. Haya, haha haha mũrerwo mũtware waru center-inĩ rĩ, nĩgetha cioerwo ho nĩgetha broker agũthwo rĩ, broker ehere rĩ, na waru ici cioka Nairobi ciũkaga gũtuĩka crisps kana chips rĩ, inyuĩ kũrĩa atĩ ũndũ mũngĩenda mũteithio naguo nĩ ta thirikari ya county, waru ĩyo ĩkoimaga kũrĩa ĩkĩrĩa ĩ process etwo handũ ona ha kũrehe makoro Nairobi, hĩndĩ ndaiguĩte mũndũ ũmwe akiuga ũguo. Ah, Kamau, ihoya rĩa mũingĩ wa Nyandarua ũmũthĩ ũyũ, na to Nyandarua nĩ Kenya ng'ima, ithuĩ tũtirenda kũigua ũhoro wa kwĩrwo atĩ kiro 100, tũtirenda kũigua ũhoro wa kiro 50. Ithuĩ kĩrĩa tũrenda Kamau wa Kang'ethe ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũgĩe na processing plant itũ, waru itũ ĩgatwarwo thĩinĩ wa factory ĩyo, ĩgathiĩ ĩgathĩo, ĩkaima kĩrĩa ĩkuma, makoro macio magathiĩ magathondekwo. Irio cia ng'ombe, to irio cia ng'ombe cina goro mũno rita rĩrĩ, na ĩkaima waru nĩ yumaga indo nyingĩ na ĩkaima ethano. Koguo ihoya ritũ nĩguo tũngĩhoya, tũtirenda kũigua atĩ no twĩrwo ũhoro wanga wa gũthondeka watho wa waru. Na andũ arĩa Kamau wa Kang'ethe matũbacĩtie nĩ andũ arĩa amwe twathurire ta mbunge, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mbunge thĩinĩ wa bũrũri kũrĩ kwarĩrĩrio watho wa waru kana mũndũ ũrĩa watwara mũjandara tiga ũcio watwarĩtwo nĩ Mũriũki wa Karũe wa kwarĩrĩria ũrĩmi wa waru thĩinĩ wa Kenya. Rĩu tiga Nyandarũa. Kamau wa Kang'ethe, andũ a Western Kenya nĩ maratwarire bill ya ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa igwa na ĩrahatũkio na ĩhatũkagio nĩ mbunge othe, ti ambunge a Western Kenya. Kũrarĩ na watho wa kahũa, ndĩronire nĩ maraheirwo 6 billion. Kũrarĩ na maũndũ megiĩ hĩndĩ last year, hĩndĩ ya President Uhuru, nĩ kwarĩrĩirio mũno ũrĩmi wa macani, na tũkĩona mbunge a kũndũ gwĩtagwo Murang'a, kũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩnyaga na arĩa angĩ magĩthiĩ mĩcemanio mĩingĩ mũno makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ macani mao. Tũronire nginya nĩ kũrarĩ andũ a Meru nĩ merĩgĩte kũheo birioni 1 makĩarĩrĩria ũhoro wa mĩraa, nyamũ tangĩtinangia ciana iria, makĩheo 1 billion. Tũrona andũ marĩ a Mombasa, Lamu na kũrĩa kũngĩ marĩmaga kĩndũ gĩtagwo cotton, nao nĩ maraheirwo mbeca. Andũ a thamaki kũrĩa Gĩthumo nĩ marakĩirwo nyamũ yao, kĩrĩa plant yao ya cold store ya thamaki matega igathiĩ ikaigwo. Ithuĩ tũroria, ithuĩ tũhana arĩmi a waru to Nyandarũa tu, Kenya ng'ima tũrabatara o kaunti iria irĩmagwo waru okorwo nĩ 10, tũrabatara o birioni 1 tũkorwo na processing plant itũ, atĩ waru citũ na cold store. Although bahati ĩrĩa twĩnayo thaa ici, hĩndĩ ya President Araga nĩ arahingũrire Karau cold storage ya waru ĩ hau, ĩyo nĩyo tũrabatara, tondũ waru no ĩigĩke mĩeri 6 ĩtegũthũka, 6 months. Ũngĩrora kũndũ ta Murang'a, nĩ andũ, ũngĩrora andũ ta Murang'a, Kamau wa Kang'ethe, mũthenya ũngĩ ikorobia nyamũ rĩratũraga rĩũrũraga na gũkũ bara rĩu rĩ China. Ikorobia rĩrĩa inini wathiĩ kũgũra harĩa nĩ ciringi 30. Ũthiĩ kũndũ ta kũndũ gwĩtagwo Makueni na kũrĩa kũngĩ, iembe twarĩtaga ihembe twĩ ciana, twagũraga ciringi 2. Thaa ici iembe thaa ici kũgũra nĩ ciringi 30, na ndaigua thaa ici he kambuni ĩramagũrire mothe, koguo next week gũtigũkorwo iembe thĩinĩ wa wa thoko citũ. Ndona rũgano rũu kũrĩa andũ marathire hata maembe mothe Kenya mothe, nginya ma ndigi ma raithi mangĩrĩ. Koguo iembe bũrũri ũyũ gũtigũkorwo next week. Mũrĩmi wa waru, na waru nĩcio cia kerĩ kuma he mbembe, nĩ waũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria tũroria, na tũroria Deputy President, tondũ nĩwe tũrona agĩcugurĩka na arĩmi arĩa angĩ othe. Ithuĩ ndarĩ aikara thĩ akagweta ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa waru ona mũthenya ona ũmwe. Nĩ tũroria ambunge aitũ arĩa kũrĩa waru ciumaga, rĩrĩ nĩ irĩo ihinda iria rĩega matigĩrĩre ona ithuĩ nĩ twagĩa na potato board ĩrĩa ĩrĩroraga mathĩna ma arĩmi, ũhoro wĩgiĩ packaging, marketing, processing na maũndũ macio mangĩ. Thaa ici twĩ nawe haha, Kamau wa Kang'ethe, andũ nĩ manjĩtie kwamũkĩra message atĩ kwĩna fertilizer, na andũ arĩa othe ndĩroririe mamũkĩrĩte fertilizer nĩ ya national government. Fertilizer marĩrwo magĩre Naivasha na Ikuru na kũrĩa kũngĩ, tondũ fertilizer yonekaga mweri wa 2, mweri wa 3, hĩndĩ ya mbembe irarĩmwo. Thaa ici arĩmi a mbembe rĩu nĩ hĩndĩ maraharĩria mĩgũnda yao, nĩ mekũreherwo fertilizer, no matingiuma fertilizer kana iria fertilizer ĩrĩa ĩgũtumũka ũkũigua nĩyo ĩgũtwarwo gwitũ Nyandarũa, na nĩ wonire ĩkĩrũĩrwo harĩa Karau, tondũ gokaga ga fertilizer kanini. Mũrĩmi wa waru arĩmaga waru maita 3 nginya maita 4 mwaka, tondũ waru ũrĩmaga ĩkũraga na thikũ 90 nginya nginya thikũ 110. Nĩguo ndaigua. Koguo ithuĩ ihoya ritũ nĩ rĩmwe: ithuĩ tũtirabatara kũheagwo fertilizer hĩndĩ ya arĩmi a mbembe marahoya. Ithuĩ tũrenda fertilizer tũheagwo quarterly kana o nuthu mwaka, o nuthu mwaka, tũgakoragwo arĩmi a waru. Mũheagwo bataraitha mũthemba ũrĩkũ kana yakĩ? Njiguaga gwĩ bataraitha mĩthemba na itũmi. Ĩrĩa twĩrĩgĩte kũheo yarĩ ya igwa. Atĩ ya igwa? Na igwa ikũraga na mĩeri 24, koguo wahanda waru nginya wenjete waru wamĩonaga o kũu ĩtĩri-inĩ. Atĩrĩrĩ Chege, mũkareherwo bataraitha ya igwa mũhande nayo waru? Twareheirwo fertilizer ya igwa na mbembe. Mwaka ũrĩkũ? Ndĩaria ũhoro wa mwaka ũrathirire, ya igwa na mbembe. Ĩhande waru? Ĩhande waru. Waru yendaga DAP na top dressing yendaga CAN. Arĩmi a Nyandarua, ĩyo message hau makwĩre kana nĩ monire DAP kana CAN. Tũtionire fertilizer. Ĩrĩa tuonire nĩyo yahũranagĩrwo harĩa ya mbembe. Fertilizer ĩrĩa twĩrĩgĩte kuona, DAP na CAN, nĩ ĩrĩa county government ĩkĩraga budget yayo, na county government nĩyo ndĩngĩhota gũkĩgũrĩra arĩmi othe othe a Nyandarua fertilizer. Nĩ mbeca cia ũrĩa cigana ndona haha makiuga mongongererwo mbeca nĩgetha meke atĩ. Ũrĩmi nĩ devolved, tiguo? Yes. Itemi rĩao nĩ rĩrĩkũ? Kana mũngĩenda mamwĩkĩre atĩa a county? Nĩ ndaigua nĩ wakiuga ũhoro wa national government ĩ, na nĩ marerorera, nĩ njũĩ harĩ ũndũ ũgwĩkwo. Aya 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 ma county rĩ, o mamũteithagia atĩa? Angĩkorwo aya mamũrehera fertilizer ya igwa. County government, wĩra ũmwe wa county government nĩ gũtrain arĩmi, either ũhoro wa ũrĩmi wa waru, ũrĩmi wa mahiũ, macio nĩmo, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa county government ĩbatiĩ gwĩka, na gwetha maĩ marĩa arĩmi mangĩrĩma namo. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ county government ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora nĩ kũrora kana mbegũ iria arĩmi acio marenderio nĩ mbegũ ikinyanĩirie ikĩro. Ũcio nĩguo ũndũ ũmwe wa county government, na gũtigĩrĩra nĩ mageria kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo gĩa seed multiplication, kana wongereri wa mbegũ, either cia mahiũ kana mbegũ cia waru. Haya, kũrĩa Nyandarũa rĩ, mũrĩmaga na mũkendia, nĩ njũĩ anja ndĩnayo no ndingĩheana. Mũrĩmaga na mũkendia mwĩ cooperative ĩ, kana mũrĩmaga mũndũ kĩrĩa ekwenda, akendia rĩrĩa ekwenda na akendia ũrĩa ekwenda? Nĩ mũrĩ kĩama hihi kĩrũgamaga na ũrĩmi wa waru, ũrĩmi wa mboga, ũrĩmi wa karati, ũrĩmi wa indo icio tũciĩte horticulture icio, indo cia mĩeri ĩtatũ ĩtatũ? Kana nĩ kila mtu na njia zake? Kamau wa Kang'ethe, nĩ hĩndĩ rĩu tũkwanjĩrĩria, na nĩtwanjĩtie twĩna kĩama thaa ici kĩretwo Nyandarua Farmers Forum, kĩrĩa gĩkwanjia kũrora ũrĩa tũngĩanjia kwendia irio citũ twĩ ikundi. No currently mũndũ okaga akorio, ũrendia waru atĩa na nĩ ũrĩmĩte, ũrendia mboga atĩa, nginya iria kũrĩa na karati, kila kitu mũrĩmi nĩwe ũkaga kũrio ũrendia atĩa. I mean, mwendia nĩwe ũkaga kũrio nĩ mũgũri ũrendia Ũrendia atĩa? Ũrĩmĩte irio ciaku igakũra, no nĩwe ũroka kũrio ũrenda atĩa. Na nĩkĩo tũrauga thaa ici twanjĩrĩria forum ĩyo, nĩ tũkũgeria kwĩra andũ magerie kũingĩra thĩinĩ wa cooperatives, na nĩ tũrahoya thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩtũteithĩrĩrie, na nĩgetha arĩmi othe maingĩre thĩinĩ wa those cooperatives kana associations. Haya, nĩ mũkaga gũtarwo kũu mĩgũnda-inĩ ũrĩa mũkũrĩma na nĩkĩ mũbatiĩ kũrĩma na thoko ĩna kũ? Nĩ kũrĩ motaro ta macio hihi mũkaga kũheo kũrĩa Nyandarua? Motaro marĩa maingĩ, Kamau, andũ makoretwo makĩheo, agriculture extension officers nĩ mokaga, no ũgakora nĩ anini. Andũ arĩa mokaga gũtũtara mũno nĩ endia a ndawa, na mũndũ ũyũ ũka kũgathĩrĩria kĩrĩa okire kwendia. Ndawa yaku ĩhana ũbatiĩ kũmĩhũrwo, fertilizer yaku ĩhana ĩhana ũũ, mbegũ yaku ĩhana ĩhana ũũ. Acio nĩo mokaga gũtũthomithia kaingĩ kũringana na ũrĩa na mũndũ kĩrĩa mũndũ angĩenda. Oka arendia. Arendia. Ĩĩ. No mũthirikari aca? Thirikari nĩho ndakwĩra twĩna extension officer na twĩna livestock officer, nĩ makoretwo magĩthiũrũrũka thĩinĩ wa ikundi, arĩa manyitanĩte ikundi-inĩ gũkagwo gũthomithio, no ũtarĩ gĩkundi ndũgũkorwo na bahati. No he ũndũ ũngĩ ndonire, Chege wa Ngũgĩ, mwatua kũrĩma kĩndũ, mũrĩmaga kĩndũ kĩmwe inyuo ithuothe. Wathiĩ ũkona kuma magumu nginya kũrĩa mbere biũ gwĩtagwo atĩa, nĩgetha ũrĩkie kĩnangobu rĩ, akorwo nĩ waru, nĩ waru theri, akorwo nĩ mboga, akorwo nĩ karati, rĩu rĩ ciagethwo ikaingĩha, na mbei ĩtuagwo nĩkĩ, mbei ya kĩndũ? Tuagwo nĩ he kĩndũ twĩtaga demand na supply. Ĩĩ. Supply yaingĩha, igacoka kĩrĩa mbei ĩgathiĩ thĩ. Ĩgathiĩ thĩ. Ĩĩ. Rĩu ũhoro ũcio nĩ wa ma, no thaa ici andũ nĩ macenjetie. Ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta Kĩnangobu, Kĩnangobu mararĩma mboga, makarĩma karati, na nĩ kũrĩ mararĩma waru, kũrĩ mararĩma mahũa. Ta rĩu ũngĩthiĩ Njabi-inĩ, mararĩma mahũa ma export. Wathiĩ kũrĩa gwĩtagwo North Kinangop, andũ acio mararĩma njũgũ cio ciĩtagwo snow peas cia export. Koguo andũ nĩ mathiĩte macenjetie. Magĩcenjetie, Thaa ici andũ angĩ ningĩ okorwo nĩ wondi ta Gĩthabai, nĩ ũrĩmi wa ng'ombe, wa mahiũ. Kũu wathiĩ wakora thaa ici ũrathiĩ ũgakora andũ ona iria nĩkuo rĩraima rĩrĩa rĩingĩ. Koguo andũ nĩ mathiĩte rĩu thaa ici macenjetie. Macenjetie, okay. Ĩĩ, no kĩrĩa gwĩkĩte, waru nĩyo ngiuga cash crop ya Nyandarua. Koguo gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩtigana nayo, o ũrĩa andũ a macani matangiuga nĩ megũkonya macani, kana andũ a kahũa, kana andũ a igwa, ũguo nĩguo mekaga. Ĩĩ. Indo ici ingĩ mũrĩmaga nacio hihi mũgũragĩrwo atĩa, ici ingĩ cingĩtwaranaga na waru? Mboga Ĩgũragwo kũringana ũguo wauga, kũringana na ũrĩa kũndũ kũngĩ kũhana. Ta rĩu kũrarĩ na mbura, mboga citũ nyingĩ ciendagio Makueni, Thika, Mombasa, Nairobi ĩno na kũrĩa kũngĩ. No ũguo kũrarĩ na mbura, kũndũ ta Makueni nĩ marakũrĩtie mboco, mathorokori, manyeni maingĩ magakũra na kũu macio ma tradition makorwo nĩ mararĩa mũno. No hĩndĩ ĩrĩa kwara riũa, mboga kũrĩa thaa ici ihaicaga kũhaica. Tondũ to mbura ĩrauraga o Nyandarua part ici, mboga kũrĩa nĩ ĩthiĩte ĩhaicĩte, nĩ ciringi 50, 40 ũguo. Gũtirĩ mboga rĩu thaa ici ĩ thĩ, ona matharũ na spinach na indo iria ingĩ. Ho nĩ ndeciria kaũndũ ũguo, mũndũ akĩrĩma rĩ, ũkeyũria ũkendia kũ na rĩera rĩa kũu hĩndĩ ĩyo rĩgakorwo rĩhana rĩhana atĩa. Ta rĩu tũngĩkorwo no tũmenyage rĩrĩa Makueni gũkwara na Garissa na Kitui, tuge gũkara mweri wa ĩtano mwaka ũyũ, rĩu ũkahanda mboga ciaku rĩu. Ũkahanda mboga ciaku. No gũtirĩ mũndũ wa gũtwĩra ũguo. Gũtirĩ. Ta rĩu thaa ici January, mũndũ mweri ũyũ tũrĩ ũguo thaa ici, mũndũ gũkorwo akĩhanda waru na mboga nĩ gũkorera area icio cigũkorwo na riũa inene mũno. Koguo nĩ tũgũkorwo kuma mweri wena wetano nĩ tũgũkorwo tũkĩendia mboga citũ goro. Ngũiguĩte waingĩra siasa kidogo, wauga nĩ andũ arĩa twathurire. Ndikwenda ti siasa, nĩ kwaria niĩ ngwaragia. Kĩndũ kĩa mbere, nda blame ambunge a kũrĩa waru cirĩmagwo, tondũ tũtirĩ twahota kuona macokanĩrĩire. Ũrĩa president ararĩ weekend kũrĩa gwĩtagwo Western Kenya, tũrona ambunge a kũu maikarĩte gathiũrũrĩ ũguo makĩarĩrĩria igwa, makĩarĩrĩria maendeleo maku. Ambunge a gwitũ Central Kenya ndirĩ ndaigua ũmwe mbunge kana mũcemanio-inĩ wĩna deputy president kana wĩna president akĩaria ũhoro wa waru, waru ĩrĩa yamũthomithirie, waru ĩrĩa ĩrĩagwo kwao o mũthenya. Ndirĩ ndaigua mũthenya ũmwe. Thaa ici twĩ nawe haha, andũ a Rift Valley, North Rift maroria fertilizer ĩgakinya rĩ, ambunge a kũu andũ ao manjie kũhanda. Ithuĩ andũ a Nyandarua tũtirĩ twaigua mũmbunge athiĩte akauga andũ a Nyandarua matiendaga D, matiendaga NPK, andũ a Nyandarua matiendaga 1717, mendaga DAP na CN. Tũtirĩ twaigua mũndũ ona ũmwe. Na thaa ici nĩkĩo ndakwĩra, okorwo he kũndũ kũrahoywo bursary nyingĩ nĩ Nyandarua, okorwo he kũndũ ciana ci mĩciĩ nĩ ũndũ wa kwaga bursary nĩ Nyandarua, tondũ rĩngĩ ĩrĩa county government yaheana ndĩigana, rĩngĩ ĩrĩa mũmbunge aheana ndĩigana. Koguo ciana igwĩka atĩa? Aciari aingĩ, nĩho ndakwĩra niĩ ngĩthoma ndathomithirio na waru. Ndaingagĩra January cukuru, tũgatiga twenja waru na nganeo bithi ngathiĩ. Ngĩhinga cukuru mweri wena, tũkenja waru iria twahandire, coke coke cukuru. Hĩndĩ ĩyo yarĩ yani yarĩ kawaida atĩ wahanda waru mwana waku nĩ agathiĩ cukuru. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩhanda waru weterere atĩ nĩcio igathomithia mwana waku natharĩ, ndũkona. Hĩndĩ ĩyo waru Nyandarua yathomithagia nginya mũndũ parallel degree. Ũgakora mũndũ ararĩhĩrwo mirioni 1 na mũciari ndaramaka. Kanyũmba kega gakirwo Nyandarua gakirwo na waru hĩndĩ ĩrĩa ciarĩ goro. Thaa ici thiĩ kuo. Kanitha gwitũ Nyandarua na Kĩnangobu gũtirĩ handũ hekagwo harambĩ. Ũmũthĩ harambĩ irekwo nginya andũ makanoga, tondũ mũndũ endagia waru akamenya ndendia twaru twakwa ngũnia 50, nguoya twaru 10 twĩ gĩcunjĩ gĩa 10 thiĩ njake kanitha ya Mwathani. Ũmũthĩ ũyũ Kamau wa Kang'ethe kũrĩ andũ nginya thaa ici maraikara matarĩ na waru. Na ndakwĩra mbura ĩrĩa ĩraurire Nyandarua, thirikari nene yaga gũtũteithia ĩtũhe mbegũ, ndakwĩra twĩ handũ hairũ Nyandarua mĩeri 2 3 nĩ tũgũka kũheo irio. Hey. Nĩ wĩtĩkia kana wĩrage Kamau, Nyandarua nĩ tũgũka kũheo irio. Nĩ ũronire nginya kũndũ gwĩtagwo Kagera-inĩ, kũndũ gwagĩire flooding, andũ mahandire waru ciao, mbegũ ciothe igĩbutha. Na nĩkĩo tũrauga thirikari nene ĩtĩkĩre tũgĩe na potato board ĩrĩa ĩrĩroraga mathĩna maitũ ma waru megiĩ mĩrimũ, megiĩ maũndũ marĩa mangĩ, tondũ thaa ici arĩmi a Nyandarua mangĩatwarĩrwo mbegũ cia kũhanda. Hĩndĩ ĩrĩa kũndũ gwĩtagwo North Eastern kũragĩire kiangazi, andũ acio magũragĩrwo ng'ombe ciĩtagwo mĩgwa, tuonaga ikĩoya ũguo na cebo igĩbokagĩrwo, mũndũ akaneo mbia mbeca nĩ ũndũ wa ng'ombe. Ithuĩ andũ a Nyandarua na ithuĩ nĩguo tũra demand atĩ waru citũ hĩndĩ ĩrĩa ciaingĩha, thirikari ĩgoka ĩgacigũra ĩkaiga stores, tondũ nĩ igũikara mĩeri 6, either ĩkendia kana ĩgatwarĩra kũndũ kũrĩa kũngĩ. No mũrĩmi wa waru thaa ici nĩwe mũrĩmi ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku mũno na mũndũ ũrĩa wĩna thĩna ũrĩa mũnene. Haya, twambe tũikĩrie Chege wa Ngũgĩ, na ũraria ta Mũgĩkũnjũ nginya ndarigwo kaĩ mũtarainia na Dr. Mũgĩkũnjũ wa Inooro FM. Twambe tũikĩrie, wona twacokereria rĩ, nĩ wakuithia thirikari mũrigo biũ. Ĩ mũrĩmi we mwenyewe twacokereria nĩ ũgũtwĩra onake we mũrĩmi rĩ ena itemi rĩrĩkũ akĩoya icembe gũthiĩ kũrĩma rĩ, we mwenyewe mũrĩmi nĩ wanyita? Nĩ ndanyita. Ũyũ ũthiaga mũgũnda we areĩkĩra atĩa? Twacokereria twĩna Chege wa Ngũgĩ.